Icera ritũ itũra-inĩ rĩa Bulala gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Butere gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kakamega. Semania na Wycliffe Ciunda marĩ na mũtumia wake, na ũndũ ũrĩa ũragucĩrĩria maitho nĩ kuona mĩcoro ya mbica cia andũ marĩ igweta thingo-inĩ cia nyũmba yao. Ciunda augĩte thutha wa gũkorwo akĩrũmĩrĩra ũtongoria wa president wa America Joe Biden nĩ agĩire na rĩciria rĩa kũmũtuga na metha ĩrĩa ĩrĩ na mũcoro wake na mũtumia wake Jill Biden na kũgemio na marangi ma bũrũri ũcio. Kulingana na Joe Biden, mimi fikira yangu niliona tu nimtengenezee zawadi. Singetaka kitu ingine kutoka kwake, labda yeye mwenyewe amue. Mwenyewe akiamua kunipatia kitu sitakata, lakini niliona wacha nimtengenezee tu zawadi, nimtengenezee zawadi at least kama anaweza jua mtu kama mimi niko ajiulize nilianzia wapi, ndio nikafikiria kumtengenezea hiyo zawadi. Ona gũtuĩka mũthuri ũyũ ti bundi wa mbaũ, ũgĩte metha ĩno bamwe na itĩ ciayo acithondekire na ũtaaramu wa kĩrathi kĩa igũrũ kũrĩa abũthĩrire bakuhĩ mweri kũmĩthondeka. Sasa nikaanza kufikiria, okay, nimemaliza meza na viti, tena nikaanza kutafuta habari ya viti. Nikafikiria nikatengeneza tena viti. Kaona siwezi kutengeneza yake mwenyewe, hapana, kwani atakuwa hana mama. Nikamtengeneza ya mama. Mutumia wake Dorcas Wetende augĩte rĩrĩa Ciunda anjire kũthondeka metha ĩno nĩ kwarĩ na ngucanio mũciĩ-inĩ, kuona ndarutaga wĩra ũngĩ o tiga kũmĩthondeka, na hĩndĩ rĩu nĩ manjĩtie gũkenerera ũthaka wa wĩra wake, akiuga gĩkĩ nĩ kĩbeo. Hata saa hii sijaamini yeye ndiye alitengeneza hiyo meza, kwa sababu ilikuwa kama ndoto. Sikuamini, lakini alichonga mpaka ikatokea kitu chenye mtu anaweza furahia. Uthaka wa metha no ũkoretwo ũkĩgucĩrĩria agũri kuma mĩena na mĩena, no ĩndĩ Ciunda anyitĩrĩire atĩ gũtirĩ mũndũ angĩenderia metha ĩno gũtiga beire President Biden ĩrĩ ta kĩbeo o ta ũrĩa atanyĩte kĩambĩrĩria-inĩ. Najua mimi nilikuwa tu naona ni kitu hivi hivi, lakini watu wakikuja hapa unasikia mtu anasema si unaweza niuzia hii meza kwa pesa ngapi? 20,000. Sasa mwenyewe najiuliza hii kitu naweza kuwa 20,000? Hii zawadi ni ya Biden kama itawezekana. Na kama itawezekana, wacha niweke kwa ile nyumba, alafu nitakuwa nikiwa na soda yangu naweka mguu hapa, ingine hapa hivi, alafu nakunywa hiyo soda pole pole. Nakunywa hiyo soda pole pole nikifikiria hii ni zawadi na siwezi kuchange kwa pesa. Ona gũtuĩka nĩ thabarĩ ya mairo na mairo kũthiĩ bũrũri wa Amerika, nĩ mwĩbũko wa mũthuri ũyũ atĩ kĩroto gĩa gũkona na President Joe Biden nĩguo mũtuge na kĩbeo gĩkĩ no gĩgakinyanĩra. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mercy Wandia wa Mũrĩithi.